Nĩ ndaraca ĩkoragwo ĩrĩ kĩguni kũrĩ magana ma arutwo kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Karago, amu aingĩ ao haha nĩho mageragĩra magĩthiĩ na magĩcoka kuma thukuru. No rĩu nĩ ndaraca ĩrehete hahũ kũrĩ arutwo, arimũ hamwe na aikari a mwena ũyũ, kuona o ũrĩa mbura ĩrathiĩ na mbere kuura, noguo ndaraca ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũthira. Ndaraca ĩrĩa ĩretwo ndaraca, gũtirĩ na ndaraca ĩ harĩa rũĩrĩ, nĩ mĩtĩ twekĩire twĩta Frontiers, na mĩaka ĩyo kuma ũguo Karago yatumirwe ĩtwĩre ĩna thĩna ya mĩtĩ ĩyo, tũkĩrĩraga gwĩ atongoria etũ matũthondekere ndaraca. Kũringana na mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ, ndaraca ĩno yaga gũthondekwo na ihenya na mbura nene thiĩ na mbere na kuura, magana ma arutwo kuma thukuru ũyũ arĩa makoragwo mehokete ndaraca ĩno matigũkorwo na gwa kũgerera, na rĩu marĩthiaga ng'endo ndaya ya kilomita 8 nĩguo gũkinya thukuru-inĩ ũyũ. Thĩna ũrĩa wĩho mũno mũnene mũno rĩu kũngiura, tondũ ta rĩu ũmũthĩ kwĩna riũa maĩ methĩ, no kũngiura ciana ici rĩu no ibocirwe ithiũrũrũke ya Runyenjes igĩũka thukuru, aciari no nginya makĩbarĩrie kana mathiũrũrũke moke ĩno ĩngĩ ya Nyagarĩ, na nĩ rũgendo rũngĩrĩa ndagĩka nyingĩ mũno. Guoya ũrĩa ũkirĩte itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũhotekeku wa arutwo a kĩrathi gĩa 8 kwaga gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE na njĩra ĩgwete, amu ndaraca ĩno nĩyo kĩĩrĩgĩrĩro kĩao, noho nĩyo njĩra ĩrĩa kĩgeranio gĩkĩ kĩĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩgererio. Rĩu ona arutwo arĩa marabotaga kũringa arĩa me kĩrathi kĩa igũrũ, arĩa anene, twana tũtũ twa PP1, PP2 nginya grade 3 twingĩ tũrekaraga mĩciĩ. Andũ arĩa mokaga kũroria gũ-survey nĩ magaga gũ-survey barabara, tondũ kwĩ mũndũ ũmwe kana erĩ merutĩrĩte kũnenganĩra mĩgũnda yao yume barabara, nĩ ketha gwakorwo kwĩna barabara ya kuma mũringo ũrĩa wa Kagarĩ yũkĩte mũringo ũyũ wa Kieni, tondũ kuma bakũnyũrũrũka kwĩna barabara ĩkinyĩte bara rũĩrĩ, nĩ ketha inyitane na nĩ ketha ndaraca ĩbote kũthondekwa, tondũ ndaraca ĩtingĩthondekwa bandũ batarĩ na barabara. Rĩu aikari, arutwo na arimũ matigĩtwo makĩhoya thirikari ĩmateithĩrĩrie gũthondeka ndaraca ĩno na ihenya tũrĩa kwahotekeka, nĩguo gwĩthema mĩtino na oho gũtigĩrĩra ciana nĩ ciahota gũikarĩra kĩgeranio ta ciana iria ingĩ hatarĩ gũtĩrio kana gũcerithĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.